abiria kwaria kinjita ati Roda uka sister yaku ngimona ni nduranjitira wa bithi uria kugaga niguo ngimwira atia uria kugaga itithi wake binia gwicire ni guthamura thamari niguo ni ahurira thimu na njira ndungikara karati na ndungione mundurume ungi aikarite karati nawe karati ngimwaithi ndikwirire na icio ngugithie ngitharuka tondu ndio ndwari ngoro-ini yakwa tondu giti giake gikire gwake nyumba ngitharuka kumbe hindi ino nginya atona ni athie gwake na Kevin ndirenda uyire ni kumuguthia amwe na your sister Mr. Ngugi kuina mukoguo ndimwire ri hiyo ndakanditwo ri akidema haha kwa bahati njega ri nginyita banga kwa bahati ya ngoma ri nginyita banga mwena uria mugi Mr. Ngugi ni gutinangio gitinangio pio watinangio kuri Ngai agicho kiongo na moko akichoka kiona ni rugabu ndaugabu oya shuka mugima Mr. Ngugi ndekirwo kanwa igania acoka duka anigithia ruthingo ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ni tinambe korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigu ni mwihoko wakwa ni tinambe korwo subscribe no gushare no comment riu twi at 250 subscribers. The road to 300 has just started. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku urite na mbere na gutuonia na njira ya gusubscribe gushare na gucomment tukenaga muno hingo ciothe uranye mukire moko imwe kumugie muko wa Golden Palm gwira Golden Palm ni muko mwega na uri ukagushare nigetha bone maundu maria mothe tukwiraga megie Golden Palm nigetha uhuruke na family yaku na arata aku ni kundu kwega muno tukurehagire tafresi gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu mari tondu mako makigera thiini wa uturo ona rimwe kwina andu angi moka guku tondu mekwenda kuruta ma stress ona kwina andu angi moka guku ni tondu mekwenda gukena nikio twitagwo the Morio family, the only family with positive vibes. Guku gutiri ma stress guturumanaga twendaga andu othe maheo mweke wa kwiyaria na nikio twitaga the Morio family. Nituthii na mbere uko tukuria mekere thii na mbere korwo nayo ya kuonjoria turoheanagwo ni Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, Terrain Africa Properties Limited ni endia broti guthi bururi-ini maria marakwenderia broti kundu gwitagwo Matu Kivandini. Broti ni cia muigana 50 by 100. Kwina barabara, kwina mai na kwina thitima. Ni kundu turarikire kwendia project ye hau riu ni ngi turakorwo tukimiendia hau uguo. Broti ndagi muigana ciringi 300 no ni tondu wa Easter offer. Rũrĩa ndio ciringi 250 kĩongo ndabitikire kwa na CEO wa Terrain Africa Mr Simon kwetukira 0713 64 2221 nigetha mukorwo mukiendia nake awigurira ka froti na maundu maku matuike mako makigacira no korwo wi hau na ringi no age ciringi 250 Terrain Africa ni mako kindu getagwo Smart Investors Club te no hingure Smart Investors account ugaikia 10,000 20,000 30 hira mbeca ciaku cikaigana magakuhe mugunda haria mugunda waku wakorwo ri o ringi huria CEO 0713
64 22 21. Karibu sana thini wa tafaraita mthenya umuthi. Thank you so much, asante sana tukagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku uri tuonagia ni twakena muno. Guku ni roka Golden Pub. Ndi ndoka nä rä a mbere gå ka gå kå nä kuo maå ndå makorwo makä rä mega. Karibu sana ngona niä nä å rä wanyona handå nguonaga TikTok-inä ka YouTube-inä kuona nä maå ndå ma må rä o biå ti må ndå ngä rigwo nä maå ndå mega maå ndå mega ti moru. Thank you, karibu sana. Hama rĩtwa magwĩtaga atĩa tũgeithie nĩgetha tũkamenye wega? Itagwo Roda wa Irimũ Gĩcũ kuma kũrĩa Nyĩrĩ kaunti ya Nyĩrĩ andũ hetagwo Karatina. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, moko maku nĩguo waciarirwo kana gwathire atĩa rĩu twambĩrĩrie hau? Nĩ karũgano karitũ ka biũ tondũ ndaciarirwo ndĩ mũgima ndĩna moko merĩ na magũrũ na kĩongo hamwe. Okay, reke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ, ũgũciarĩrwo itũra rĩrĩkũ? Gũciarĩrwo itũra rĩa Mahiga-inĩ. Mahiga-inĩ nĩ Nyĩrĩ? Mahiga-inĩ nĩ Nyĩrĩ handũ hetagwo Riũa-inĩ. Kũu wa Riũa-inĩ? Mũmbunge waku nĩ ũrĩkũ? Mũmbunge wakwa nĩ wa Mũmbi. Wa Mũmbi, Cega wa Mũmbi, is a good friend of mine. Wa Mũmbi MP. Na wa Mũmbi nĩ ahikĩte women rep wakwa wĩtagwo Betty. Wa Mũrang'a. Nake ngabana nĩ Kahiga, mwarimũ. Mwarimũ Kahiga. Senator ti wa Matinga. Wa Matinga. MCA nĩ Watson. Haya, karibu sana. Rĩu rĩ, kũu nĩkuo gũciarĩrwo na nĩkuo gũthomera? Ũgũthomagia kĩrathi kĩrĩkũ? Gũthoma ngathomaga kinya 8 ngathiĩ kothi. Na matukũ mau tene matira secondary waregire gũthiĩ nĩkĩ ka? Secondary nĩ harĩa maũndũ makwa ndakorereire maũndũ. Andũ makinyagia hau marĩkia magathiĩ kothi. By the way, toguo na gwitũ mũciĩ rĩ to nini nĩ gwitũ last born rĩ, wĩkoraga arĩa me mbere yakwa othe mathiĩte, mũndũ arĩkia class 8 athiaga kothi either gũtuma either makanika na kana gũtuma nguo. Rĩu ũguo no taguo gwathire kwanyu. Rĩu waima hau ũguo rĩ, ũrĩa kothi-inĩ rĩ, rĩu ndũkĩrĩ mũirĩtu mũnene? Biũ nĩ ndagimara. Ũgũcoka ũthiĩ nakũ? Acoka ndathiĩ handũ hetagwo Karatina. Ndatumira andũ maburana gũtuma. Kothi ĩrĩa wathire nĩ ya gũtuma burana? Like my sister Wanjiku. Ndamatumĩra mũndũ watũngana nakĩo kehũgũrũka ũrĩa ũcio nũ nĩ ũrĩa ndacitũmaga. Rĩu rĩ ũgũcoka ũthiĩ kũ ũrĩ hau mĩtumĩre-inĩ? Ndĩ hau mĩtumĩre-inĩ gũka na gũthiĩ rĩ nĩho ngũtũnganĩra na mũthuri ũyũ wanjĩkire ũũ. Mwanake mwĩtĩrwo arĩ mwanake? Mwanake kene mwĩta mwanake. Mwanake miji. Nakai. Rĩu mũgũtũngana nake rĩ nĩ ũmũĩ? Nĩ anyungita. Wĩ mwega, ndakwĩra nĩ mwega, ndigĩte wĩra. Nawe woragia nĩ rĩ? Nĩ ngũikaranga kũria nĩ ngũtimathimĩra. Nĩ mwanake mwega? Arĩ mwoneka mũhoreri ũkĩmuona. Na nĩ mũrũngarũ na akĩoneka? Na mũkiri ũkĩmuona. No tuge arĩ no hinga thĩinĩ wa. Amba ũtigane na ũhoro, tũkohinga tũti tũrakinya tondũ rĩu twĩ haha mũkĩonana na wakĩrora kĩrũgamo nĩ kĩega. Figa nĩ ĩrĩa wendaga. Nĩ mũgũkinya handũ nĩ mũkwendana? Nĩ tũkwendana. Ũhiki nĩ icoke thutha kana ikĩhũraga honi kana nĩ tũkũgera ĩno wa niĩ ngui citũ itigakũge? Gũtirĩ matekĩkire tondũ nginya gũka nĩ mokĩte gwitũ na maigatangada. Mũtarĩ mwahikania? Tuoyana. Twahikania. Kĩharia andũ a gĩcagi tugaga tuoyana ti kũhikania. Kumba tuoyana. Rĩu muoyana rĩ Waigua tũkĩhũthĩra kuoyana mahikania, rĩu nĩ mũgũgĩthiĩ makĩripoti. Magĩtĩkĩrio mũirĩtu. Na no wa kũu Nyĩrĩ? No wa Nyĩrĩ. Rĩu nĩ wahika? Ndahika. Na twaikarania. Twaikaranga. Mwaikara mũkĩgĩa ciana? Of course kĩhiko gĩtuĩkaga nĩ kĩrĩ honeymoon. Yakuonire ta ikarie mĩeri igana kana mĩaka igana? Gũkena. Reke tuge nĩ ta mĩaka ĩrĩ. Na most of us nĩho tũkoragwo tũrĩ. Rĩu Ngai nĩ gũrathima na twana? Ngai nĩ andathima na kaboi. Na ndakena biũ na ndacokia Ngai ngatho tondũ ndahirwo kaboi kagima gũtani ũrĩa ndaciarĩtwo. Rĩu gũcoka rĩu ũrĩ thĩinĩ wa kĩhiko?
na ngikarera na muthenya uria ndeciririe gugatigithia kuonga. In fact, nta magegania ma Ngai gatigire kuonga. It was on Friday, but it's Saturday I was pregnant again. Yeah. Ndagatigithire kuonga na mwaka na mieri 8 na kwari Friday. Kugu ni wega kwira atumia ne menyere watigithia kuongithia no kugia. Ni kirathimo, ni baraka, ilikuwa baraka. Yari kirathimo kuri ni. Ukigia kana ukigia ihuria kana kangi. Kangi. Then ugikua ihu. Ikua ihu. Ndamenyire ndi ihu my sister my mathokite gwito. My sister ri na kana kometie murima. Kigira gwakwa kijira ni tuthie. Riu kahuni gakwa kari gicagi na my sister. Ndigitikitwo ndi nyiki na muthee wakwa. Tukiambata handu karima-ini ri. Twakinya handu heru wiri makirugama na mutumia. Yuga ndikwigonyere no gwambata street ngambata street. Ndakinya rami-ini ngigonya uguo kata handu ndakinya makinya 10 ka matandatu nginyite na hinyari. Ngigua kiundu mwiri, ngigua kiundu kioru ngiyariria ni ndirikanaga. O ndaigua ata mundu muritu. Kumbe ilikuwa ukweli. Na tugithie tukirora kairitu na tugicoka. Twacoka twakinya tauni mami andu arire handu hetagwo quality handu harugagwo nyama. Kingurira kamukimo na kanyama. Kengwire ngugi. Ndaigire taitari ndaria mukimo. Niwe ndaigire mukimo ucio muthaka. No ni nigadirwo ni haria ndambite gwiciria ndi muritu. Na tugitigana na mathi na ngiinuka na akiinuka. Riu ri ihu ni ugwikua nginya ukigie mwana. Ndakuo wega ria biuna. Hindi ukiku ni giakwa the beginning ri kihanaga atia ni kiega kana? Tiari kiuru. No henanirie. No henanirie kiari kiega kia biu. Na nitwaragia na muthuri wakwa na mundu agathikiriria uri ungi. Ni anjiraga na ni ndaiguaga na ni ndamwiraga na ni aiguaga. Although hatingikiaga tumihinga ndume. O ta turia tukorwo twina andu akawaida. Riu njuri atiriri hindi muikarite oro wega ni araguthikiriria kwa gicagi. Acha twi tauni. Muraikara ta nukombora mukomborete. Aciari ake meho ni maramenya ni uhikite. Meho ni mokite nginya gwitu mari othe. Riu ri ni mugukirira ciana hamwe. Tukurira ciana hamwe. Ye guka kunyitanira ku. Guka kunyitanira muthuri ni a thiaga na kuja kaga guka. Ambiririo ro uguo kana nira utari ni getha mwirori akorwo akimenya uria kiundu kiambagiriria. We wambire kuona mo atiroka wega na wendo muingi muno. No umwe wanyu wetikira shaitani ingire thiini wake kiko kiu githia kiharagana ni mundu kwa gwitikio ri ungi. Na kono muikarage mukaraniria muri inyueri wagia na gathina mukaraniria no uyu ungi ndukanakire na thina waku ira mwensako nigetha kaundu ka mugeke atia mugagathondeke ndukanakire wina thina kaba kwiyale tondu andu ni kwiyaria na mundu akaigua ki uri ungi. Riu wambire kuona maundu mambia kuhitana ri muthuri wakwa ni anyua njohi akathia karara na kuja ana kuja ngoka ngamwira ati mundu wakwa auragire ku ndaire ngithondeka ngari ngamwira no sawa wira wake wari wa guthondeka ngari makanika munene ngamwira no sawa ni athire na agithie na agicidi agathie akora ni ararara muno we ni wa mususpecta hena kira kiratuma arare we ta mutumia mugi no hikite no hetwo utumia ni Ngai ndungia kumenya na ungiingira gwaku wina mutumia wina utumia thiini wake muthuri wothe wi handu horu ikorari handu horu wamba gwicuka unajisema wewe mwenyewe tondu uingera murango ndurora mutumia ba kuinama ona no uingire wa mukora methaini uingire na thiini na kuura muriria ciuria nake ari methaini ndungiaga gaciriri kanini yani atumia ni mari thamiri ikoragwo imuoyo itumaga mamenye maundu iguru riu muthenya uyu wa kunjiko uri haya ni ararite janga mwira atiriri ona before tukinyite ri ona hau koguo ri ni andu mwatindikanite for a long time ni mukwambia kuhitania riu tikuhitania tondu ona twatuire broti na guti mundu ona umwe waigua tukinegenania no henanirie na twakirigainie maneiba twaragio tuhore akanjiguithia na ni ngaigua ona ndaigua no ndamenya ai ndiona ki
no macio mothe ngatigira Ngai ni gukinya handu umuria atiriri niki kiratumuoce no amuragia we ndamuririe wamuria ukwira atia akijira nie ndiciragia mundu arana kunja arara ko kundu kuru muthenya umwe ngimuria ikone ni ithe wa Kevin ndirarara nja igoka the following day wanjoria kuria nyuma ngakwariria uguo uranjariria kanjira ehe ni ukuigura ndirakwe no nginya unyite no nginya ukinyite gugika atia nyita tondu ndina ciana no ndukanareke kihiko giaku kiregere kana ugerwo ngero teno ndinayo moko meri wi hau nundu wa ciana ciaku ambohorere mwana witu riu agagikwira uguo akwira uguo nayo gakihorera atumia maita maingi ni gukihorera ngahorera riu njuri atiriri riu ni mugutindikana ngahe andu mwakinyire ati ona mbere akinyite ni ugutinia moko andu mwakinyite mugacongoirana ciacogoranĩtie thutha wa kũrara mbere ĩyo thutha wa kũrara njari na kũmũnyitũkia nĩ mũthenya ũmwe nĩ andurĩirie maru na akĩoya moko na igũrũ nake horera rĩu tũrĩ tũtwarithie kahora atĩrĩrĩ kahe hĩndĩ yakinyire ũkĩmũnyita nĩkĩ tũmenye kajani kau hĩndĩ ũgũkinya ũmũnyite kwĩ hĩndĩ okĩte oka kwarĩ thigũkũ ya mweri ĩmwe akĩrara nja arara nja arĩ mũndũrũme nĩ tegũgĩcukecukire agĩũka theborithia akĩnjĩra atĩrĩrĩ tamaka ithe wa uyu wiha mbere ri ria mukorire kuna kirabu na muhiki no ndari we ucio ari ki we na ngimuria ati kaithe wa ng'ania ngiko uguo na nie ngikira hwaini ni riokire ngimuria ithe wa Kevin uhenirie niki ni ng'ani urari na muhiki na niwe si ni wewe uhenirie niki kijuria na henyi na Kevin umenye ile kungimwiranirie kumenya na urari kuna na murari na ng'ania ngiciria muhiki ucio nari we hindi weri ni uhoro ucio warutite ku uhoro ucio ri muhiki ucio mari nake ni macukagwo nake hau kabere-ini riu family icio ni Ngai wandehera kiongo-ini giakwa ta mutumia akijira wamenya nake agituria maru akioya moko na iguru na akijira sorry na akijira njohi ni egutiga na ni Mr. Ngugi agitiga mieri iri no ni ndamenya ndamurora uguo ngono uyu ni guthimira araona ko ndaroka nyuite ni guthimira arathime wona ora ikane guthaka kana psychology yaku arathime to ni acokiria gicokerera na agithie na mbere na ndiatindanire nani ona ni araraga njoka following day ngamunyita ta muthuri ngamuyuria mai ngamuhe gya kunywa na guaka akrodo ari makanika munene athia na white theini kinya customer ciake ni cia muragia no mende kumenya mutumia wa ni ro waigite muthuri ucio weri njuri atiriri nwanyita muthuri akiumbana na ndurora we ni kiki kweka utari atumia arengera maragoroka matuku-ini maya anyita mutumia muthuri akiumbana no guthia arathie mundu ndokanathukie kihingo giake nundu wa kaundu kanini tondu kungituika kaundu kanini gatari karaki kinene hathima niko gacoka gagatuika kanene gakaruta muoyo ni wathukia mucii waku ona guti mucii ungigaikara Mr. Ngugi uti mucii no riku ungigaikara wira wama kono wikare kahitia kani mutumia kaumagara ona no akiumagarage mweri maita 10 na mweri ni wa thiku 30 riu muthuri waku no amunyitite na atumia gikara no muhikio mwatindikanagira nake ona ndari wo umwe ndari we mwene mutumia ni gukiririria tondu ndari kuhura ndari kuria ri ugakiririria no kuri ukiririria ugikiririria muno tondu ndu ya mundu ari kura ndikuraga ri nona ni aguthire teni good ni imete akwirite uguo na ndi arikanirio hindi ngine my sister njirite ati riria watwirite ng'ania ngimura ona ni wandirikania ni ajirite ni ari njuraga okay njuri atiriri maica-ini maku na mutanakinya horo ati ni to ni ngwenda tuhe rugano ra gwathire hindi iyo ri ni muimite akuhurite kana gakuringa inene we ona ahurite ndinda gwathite atia kia mieri ina ruhi ruru na ruru rungi ni kumuria aumako niki ekite hindi iyo athite agoka thaa 8 cia utuku na nditoroga muhingurira ngimuriithe wa Kevin umako akihura higiri na akijira ndigacoke kumuria toita iriku ngikira pa we ndugacoke kunjuria uhoro ucio muthuri ndoragio kuri ima ngikira wahurwo gwika atia ndi ndainukire ndaumire na ngithi kwa my sister na ngirara na thoro ndi ngiinuka angirire gwitu
Nĩ mũgũcira na aciari. Akakorire mami akĩmũcirithia akĩmwĩra kana nĩ ekwenda ete andũ na kũu nja kiuga nĩ ahera na ndagacokera rĩngĩ. Mũgĩcoka rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu nĩgetha gũkinya atĩ nginya handũ atĩ no nĩ ũgũtinia moko rĩ gwathire atĩ tũtarĩrie mũthenya ũcio. Kwarĩ mweri kenda wa kenda 2008. 2008. Tikaire ha metha-inĩ twĩna kaboi na kangaro. Wiki ĩyo nĩ mwaikoretwo mwĩna thayũ? Reke rĩu nyanjie kũrĩa twanjanirie. Haya mweri kenda wa kenda 2008 rĩ nĩ hakinya handũ kũrĩa araraga nja wanyita nĩ araraga nja no nĩ ndariganagĩrwo nĩ ndendete mũthuri wakwa no nĩ ndariganage. Haya mweri kenda wa kenda akĩhũrĩra thimũ kwarĩ kĩhwa mathaa ma hwainĩ kĩnjĩra nĩ nake nĩ ũrĩ mũciĩ ndĩ mũku. Thaa cigana kĩndũ thaa 2 cia rũcinĩ na nuthu cia ũtukũ. Akĩnjĩra ũrĩ mũciĩ ndĩ mũciĩ nĩ ngũka no nĩ ndaiguire arĩ kĩrabu ngiuga no sawa ngĩrugĩra ciana ngĩcihe irio na igĩkoma kĩndiga haha metha-inĩ na nĩngĩkoma thaa 3 gũgĩkĩa ũguo mũthuri ndokire. Mweri 10 rĩ agĩũka hwainĩ oka hwainĩ rĩ ngĩmũrĩa ithe wake nĩ ũrarĩ kũ kĩnjĩra ndĩararire kĩa ngwacĩ ndĩraire ngĩthondeka ngari ngĩmũria kaĩ wagĩire ngari na ndiũĩ. Nĩ ciũria cia andũ ũranjũria ndũgacoka ũnjũria ciũria ta icio tondũ mũndũ araranja we wĩciragia ũru. Niĩ Mr. Ngũgĩ kwaria ũma ndamwĩrire niĩ ta makani ndĩtiga maũndũ maku ndũkae kũndehera mũri na ndeto igĩthira na akĩrĩa na akĩnyua na agĩkoma. Akoma rĩ niĩ ndatigwo haha metha-inĩ Mr. Ngũgĩ ndoya thimũ ndahũrĩra my sister akĩnjĩra ndũkahũrĩre ũkaga taũni na ndũnjarĩrie ngĩmũra nĩ gũka njũka hau gaku ngona umbĩrwo nĩ customer ngahĩtũka akĩnjĩra na nĩ ngũbatie kana ũguo rĩ ngoka rũciũ o hĩndĩ twaria rĩ niĩ ndonire mũndũ nĩ auma tũrwa rũngĩ mũrango-inĩ agĩũka akĩndunya thimũ andunya thimũ rĩ akĩmĩrutania mũrango na ihiga niĩ ndiamũririe tondũ nĩwe mwene mũciĩ niĩ no gũkira ndakiri no gũkira wakirire agĩthiĩ akĩhitha ndiũ nĩ kwahithire ahitha rĩ na agĩcoka toro na niĩ ngĩbanga hau metha-inĩ ngĩbanga o toro ũkĩmũkora tũgĩkoma na gũgĩkĩa wakĩa rĩ my sister the following day ayũkĩra rũcinĩ ona ndanyuire cai agĩthamba agĩthiĩ ndũkũmũria thimũ yaku ĩkũ? Ndinamũria wĩra wa ndiamũririe sikumuuliza ndiamũririe ĩkũ tondũ nĩwe wangũrĩire. The following day my sister ũrĩa njĩte nĩ egũka rĩ agĩũka agĩkora nĩ harĩrie ciana nĩ ithire cukuru na tũindo tũnini ndikĩtie gũthambia na tũirio ngĩhiũhia tũirio tũkĩrĩa na ngĩthambia tũindo tũkiumania na my sister. Rĩu nĩ twathiĩ taũni tondũ ciana irĩ cukuru. Twakinya handũ hetagwo Mũthua rĩ tũgĩkora mũtumia mũrata wakwa agĩkuithia mũtumia mũkũrũ gĩtĩ akĩnjĩta nyina Kevin mwathiĩ kũ? Twathiĩ taũni teithiai mũtumia gĩtĩ kĩrĩkũ gĩkĩ. Rĩu my sister akĩnyita mũico na niĩ mũico mũtumia thutha. Rĩu tũthiĩte gũthiĩ taũni gũthiĩ twakinya handũ nĩ gĩtĩ gĩake nĩ kĩa mbaũ kana nĩ kĩa mbaũ gĩgakabwo na gĩtambaya. Haya twakinya hana kĩrĩa mũthuri wakwa arutaga wĩra rĩ no nginya rũthiĩ he mũndũ waku wĩira wa ma ngĩrũthia na ndũngĩhetũka atĩ uge atĩ wahĩtũka ũtuĩte ndũngĩhoĩ. Ndarũthia rĩ ngĩona akinyĩte ihiga kumbia toneire hanene atũrorete twĩna my sister nake mũtumia arĩ thutha ngĩra my sister atĩrĩrĩ tamaka ithe wake Kevin eciria gĩtĩ nĩ gĩakwa kumbe no ndĩrarĩrio nĩ Ngai Mr. Ngũgĩ. Kaĩ kĩahanaga gĩaku? Kĩarĩ gĩkabe na gĩtambaya gĩtiahanaga gĩakwa. Haya twakinya na hau rũgongo rĩ tũgĩkuithia mũtumia ũrĩa gĩtĩ wega akue he handũ tiga gũteng'era rĩu nĩ muona mũthuri arũgamĩte handũ agũcũthĩrĩirie nĩ mwamwarĩirie hanene ta haha na ta harĩa mũico wa kĩwanja kĩrĩa mũtigũthiĩ ona gwĩciria mũgeithia kĩgeithio nĩ sister yaku nĩ wa area kuo nĩ makĩonanaga mũgeni mũtumia mũgĩthi mũkĩmũkuithia gĩtĩ agĩkua na agĩthiĩ tũkĩingĩra handũ ndatigĩte nguo tũkĩaranĩria tũgĩcoka tũkĩarana na my sister tũgĩthiĩ Mũtumba
twakinya mutumba ri tukiona giti kiu kitiranitio na rugiri rwa mutumba my sister akijira atiriri kira giti kira tugukuite na ningi mwira atiriri kumbe gukaga ona guku my sister akinya tutha wikata ndagika 5 ri akastoma makiambiriria guka na ningi thie he neighbor wake ngiambiriria kwaria kinjita ati Roda uka sister yaku ngimona ni nduranjitira wa bithi uria kugaga niguo ngimwira atia uria kugaga iteithio wake ni agwicire ni guthamura thamari niguo ni ahurira thimu na njira ndungikara karati na ndungione mundurume ungi aikarite karati nawe karati ngimwaithi ndikwirire na icio ngugithie ngitharuka tondu ndio ndwari ngoro-ini yakwa tondu giti giake gikire gwake nyumba ngitharuka kumbe hindi ino nginya atona ni athie gwake athie ria mbere gwake ku kuria twakomborete akora kila kitu iko ndiri kindu njoete athie ria keri okora kila kitu iko riu mathaa makinya makuinuka ri ni thiire thoko na ngure tuino ndiraririkana nginya uria ugire ndiraririkana wira wa ma haya ngure tuindo twa thoko na nyinuke kuinuka ri ngure ciana ni ciukire ci muci kumbe nake ni egukite mbere ngiwa nyumba ya nunga wega ngimoria ati ni ndwi mwaria thako oguo kijira ni baba waturugira tamu ningigira indo metha-ini makirutania Fiona akijuria ni wandehera tamu ngimura ii akiruta kameroni akiria na ningithi na ku thiini ngikarira gitanda ngikomera gitanda uguo njuhitie maguru uguo njigite guoko uguo haya ningigwa mundu aingira ni aria na ciana ngirigwa atiri he kumbe na ndeguthiite tondu ni ndi innocent Mr. Ngugi haya aria na ciana ngigwa ni atuma kauni gaka kanini kanene kadi haya ni ndo ni mundu aingira na tumikithe mata waciri ni ta ndonetio ni Ngai tondu banga uria wande magite ndaucaritie muthenya Mr. Ngugi na ndie ndaucaragia niki na njire neighbor yakwa ndie ka ndaheire warini ruhia thondeke irio naruo agithama naruo na ndika ni riu nio ndeigua atiriri aingira na ku thiini na Kevin ndirenda uyire ni kumuguthia amwe na your sister Mr. Ngugi kuina mukoguo ndimwire ri hiyo ndakanditwo ri akidema haha kwa bahati njega ri nginyita banga kwa bahati ya ngoma ri nginyita banga mwena uria mugi Mr. Ngugi ni gutinangio gitinangio pio watinangio kuri Ngai agicho kiongo na moko akichoka kiona ni ndaugabu oya shuka mugima Mr. Ngugi ndekirwo kanu wa igania acoka duka aningithia ruthingo nako kairitu ke metha-ini goka kamwira baba tigana na mamu kanyita gaikio metha-ini na guku thiini tondu ngaikio metha-ini riu ke haria giti-ini kehehumite no gaba na hinga na thiini na guku ki guku muri nake ya hinga na thiini na niko hari maututi ti kiongo ti moko ndire na njira mundu wari muciare ni nyina ari mugima Mr. Ngugi ahinga na thiini na hoka ituke metha-ini acoka auma oya kuburi yangu turingaga akanyira na nja na hinga na kuburi riu akihinga na kuburi ri nirio nako gaka kauma nduka-ini kurehe kandi akimwira baba hingurira ndina homework akimwira thi na kumuka riage takata na kioya iratu ciake na njara ndekirire murango-ini kumbe Mr. Ngugi kana gaka ndahetwo ni Ngai riria itendaga niko gikuhonokia gaka ndaheirwo ni Ngai thutha wa gaka ga surprise gakuheo ni Ngai ndatigithia kuongithia mwana mwaka na mieri 8
niko kahingũra na thĩinĩ Mr. Ngui na kũrĩa ndĩ goka kanduta cuka kanua cuka mũgima Mr. Ngui kanyita na ndiremenyania tondũ nĩndurire thakame gũkũ hana thakame theri kanyita njara Mr. Ngui kanyumia na gũkũ metha-inĩ kanjikaria thĩ ndarĩ na gatangi ka maĩ tũtũ tũirũ nĩma ũira wa ma nĩ gagũticaga ona ũrĩ na moko ũkĩhingũra gatangi kau kairũ tondũ gakoragwo na ngunĩko igĩrĩ tondũ gakoragwo na ka mbere na ga kerĩ kairĩtu kau ndakagũrĩire gakoi ka urara can you imagine na ngũtũra ngũcokagĩria ngatho Ngai mwana ũtarutĩtwo gũtĩkĩra mũndũ kĩa agĩte accident akĩoya gakoi kau agĩgaikia ndoo-inĩ kĩrĩa gatũngi-inĩ thĩinĩ gakoi ka urara agĩũka akĩnjigĩrĩra haha kana ka mĩaka ĩna agĩcoka akĩrĩra hĩndĩ ĩno no ararĩra arĩrĩte kũrĩra akĩhamba igũrũ harĩa ndarugagĩra tondũ karĩ kametha igũrũ akĩhumbũria harĩa ndirica-inĩ rĩu nake rĩrĩa Kevin onire ithe na thakame athire kũrĩra gate-inĩ akĩrĩra rĩu ndireigua gũtirĩ ũndũ ndĩramenyania akĩrĩra mũitu wetagwo Shiro arutaga wĩra kamaka getagwo B-Teams akĩmwĩra Fiona kira akĩmwĩra wanjĩra ngire na mamu nĩ arĩo nyama nĩ baba Shiro akĩmũria atĩ Fiona uga atĩa mamu nĩ arĩo nyama nĩ baba Shiro agĩũka ndirica-inĩ akĩrũthia akĩnyona akĩgwa thĩ pa akĩringĩka tondũ nyama ĩno yothe haha Mr. Ngui yagwĩte ĩgathiĩka maitho kĩongo ndumũrĩtwo kĩongo maita matatũ gũthĩnjwo ngarutanio gacokanio ngarutanio gacokanio Mr. Ngui nĩrĩo Kevin akorirwo akĩrĩra harangĩti-inĩ akĩũrio Kevin nĩkĩ Fiona arauga mamu nĩ arĩo nyama nĩ baba andũ magĩũka gwakwa kĩrĩ-inĩ ndirica-inĩ Fiona humbũria ndirica niĩ ndĩ harĩa na ndireigua na mũrango nĩ mũhinge na kufuri rĩu andũ makĩhũrĩra ũũ taxi nake mũnjĩki ũyũ nĩ auma ahũrĩra mũthuri warĩ ndũgũ watwaraga njohi mũkũrũ-inĩ wetagwo Karanja amwĩra nĩndatiga ndoraga nyina na Kevin na hĩndĩ ĩyo rĩu gũkwarĩ mũkũrũ-inĩ nĩkuo my sister ahikĩte rĩrĩa aiguire ũguo nake akĩoya thimũ akĩhũrĩra my sister kĩmwĩra wĩharĩrie o ũrĩa ũrĩ uma nderwo nĩ ithe wa Kevin nĩ atigeka ona kĩ karatina nake akĩoya thimũ akĩrũmĩrĩria mũciĩ rĩu akaura mũciĩ through gwitũ it was sad story Mr. Ngui rĩu haha nĩ andũ gũka kũnyona ndirica-inĩ kĩhũni kĩarĩ opposite nyina akomborete opposite kũrĩa tũikaraga na gate nĩ hingũre rĩ ĩno nĩ bara ĩrĩa nĩ plot neno nĩ plot gĩkĩona hakwa hena andũ ndirica-inĩ gĩkiuga nĩkĩ kwa nyina Kevin gweka ndateng'era gĩgĩteng'era gĩũka gĩkĩrũthia gĩkĩnyona hĩndĩ ĩno ona gũtira gũgombo gĩgĩteng'era ihenya gĩkĩthiĩ gĩkĩra mamu toka wone nyina Kevin arĩo kĩongo nĩ baba wa Kevin torĩa ndĩramondoretwo kĩara nĩ nduthi nyina Jimmy agĩteng'era agĩũka anyona nĩ mbu Mr. Ngui nĩ mbu nake my sister nĩ ahũrire thimũ mũciĩ that means tingĩhonokio nĩ andũ nyũmba ĩgĩũka ĩgĩbunjwo nĩ mwanake wĩtagwo Mwangi maikaraga igũrũ upstairs na ngĩrutwo Mr. Ngui ngĩteng'erio thibitarĩ na ngĩrutwo na taxi ĩgĩkorwo yoka nake my sister nĩ ahũrĩirwo thimũ macemania ti thibitarĩ ngwamba gũtwarwo borithi ũndũ wa P3 sure o borithi Mr. Ngui nake andũ a mũciĩ rĩu nĩ mokire nĩ magomanire rĩu me bara mokĩte tondũ mami nĩ ndirikanaga augaga we ndarĩ we atindĩte mũciĩ agĩgetha mbembe arĩ mũboeku ati kĩhwaĩ-inĩ 6 agĩakia mwaki akĩigua ku nĩ my brother ayũka akĩra mamu hengirie mwe mamu akĩrũgama akĩmwĩra atĩrĩ ngiri ndĩrakũhe yake ndirĩ na ngiri niĩ ndirĩ mbia ngiri ndĩrakwĩra ndirĩ mbia mamu ndĩrakwĩra ũhe ngiri rĩu na mathire mamu ndĩrakwĩra ũhe ngiri ndikũhe mbia ũtanjĩrĩte kũrĩa ũrathiĩ
akimura henda igwa irimu ni atemagwo maminda egituika hwa akinyita chuka kiohanda ona tigire nyumba atahingite na hindi no make my brother ni atirie ngari handu hetagwo Mahiga-ini makiambata riu tugicemania Karatina na cio borithi ria cianyonire ri ikiuga gutire bithi irandikwo ikwandikira ki Murima thibitari na ngamba oho gacokeria ndagitari cia Karatina ngatho mundu wothe wahutanirie na Ngai aromurathima na muongerere matuku na acoke gwi ciana cianyu monage faida ya wira wanyu uria murutaga tono walinishughulikia Mr. Ngugi ria ndakinyire Karatina oguo ginyara mari application wali washwa wote nini ndathondekagwo kila mtu na yake kila mtu na yake kila mtu na yake riu tuteikarire muno andu amuci matakinyite nake muborithi uria augite ni kugira kiriari statement yakwa borithi ni okire na ri thieta ndagitari irahugurwo gwika muona kamuingata ikimuingata riu haria athire kwariria ri athire haria mami araugira abu tondu mami augire abu Mr. Ngugi akiuga Ngai nie ndire migunda ndire macembe na ndire theci Ngai nie gutire kindu ohete hari icio ciothe ta unjokerie mwana wakwa Ngai nirudishie mtoto wangu nigetha akahota kwiyaria na nyone magegania mako oho akiuga uguo muthigari ni athiri akiuga ho atiri woi muhiki ndari moko ndari hau Murima ni hari kamurima ari hare iguru egaragaria kwigaragaria mathi kwigaragaria akiraga Ngai nie ndire kindu mugunda ndire ona na kabandure nja Ngai no unjokerie mwana wakwa na Ngai ni ari matu arisikia njuri atiri utarakinya hau uguo ri moko maya ri matemetwo atire atemani magwathi magacuha ni gucuha na kiongo ndiri haha uguo mbere haha ndutiirwo wira munene muno Mr. Ngugi to njikiritwo indo na kuu thini moko atinie atigire macuhite guoko kwari kunene gwi guku no haha kianda hari gucerehurwo ria biu haya ndatwarwo Karatina ri ndagaganwo nani thakame yagirwo Nyeri ri nayo kana ndekirwo kindu thaa 8 cio tukuri ndagitari cia Murima ikiona uyu ni egututiga Can you imagine Mr. Ngugi uthondekwo ni ndagitari cioneire maundu na irakorora ikarira walikuwa analia ndagitari cia Karatina marira akorira makiuga uyu tutigwitikira tutige na Ngai utuigue reke tumutware Nyeri gikiro ambulance Mr. Ngugi ginya Nyeri tutana kinya Nyeri twakinya Gatituri ngome tumite thutha no etikirie ndiri hinya ngoma na ki ngoma ndari hinya iguru o riothe ria Ngai ndari hinya twakinya Gatituri yo miruki yathire ria hetwo ndiri miruki na siria cia ndwarite ne kuhurutira Mr. Ngugi ginya Nyeri ngoma no atumite thutha no ndari na hinya iguru ritu gukinya Nyeri marehe murwaru ICU matikugete ne mamurehe ICU ndagicari cia Nyeri ni kumoria no amwira mumurehe guku na guku tutire ki ndahotekeka guthondekerwo ki riu ni argument but yoho Ngai yakeingirira magicoka makeria makeiguana na ngeheo gitanda na ngikoma ndakoma the following day ithi andu aitu matigugithie Murima kundora ona makombire Karatina alira Karatina mathie Murima kundora mami mokeire handu hetagwo Ragatiri nake my brother uria ongiokeire eno engi riu my brother athire haria ndora ndirakomete anjaga okaririte ikararami gatagati thi na marauma Ragati mone uria ithe tibita ikarite thi niki ararira mami akiuga in Jesus name hakuna kitu kibaya kimetendeka hakuna na nimesema na tuliongea na wewe Mungu na hakuna kitu kama hiyo mayo kama kimuria vita niki waili modari haria mami akiuga shetani achindwe tutire twaiguana nake na gutire ona ria kangira hinya
onari tati mwana wakwa ri oho riu magioka ri oho ri ambulance ri andu aite thaa 8 cio tuko Nyeri ni wera choka ikiona my sister tuhana ine ikirugama ikimoria nikimwagia na kihoguo ni muhiki uria twarehete hwai ndari ho akimera ihitiga ikumaka ni mutwarire enyiri na njokeria andu amuthua ngatho maikara amuthua tondu ndekwa umayurite karatina pa makirira mwana wao haya ndathie Nyeri ndaheo gitanda na ndakoma the following day mundu wendete mundu ni muru Mr. Ngugi tondu handa igwiriire ogwo kwaria ndambire kuria eko ithe wa Kevin kataroka kunyona na jamenya ni kundi ni kufogotha ntakufogotha mami akinjuria kawe kuronda ngimwira ndiura njuria ndikuniki kijuria ni ndu wikite njara tondu ndaimbite kuiba mwiri wothe ndaimbite kuiba ngimwira ihi ni ciana ciakwa ndenda kurugira shafashi gicoka ngiuria mami niki ndirona andu a Nairobi guku na ni thiko ya gatatu hindi yo kinjira ihi niwe mokire kuona njikite atia mami akianjia kurira akiuma nindathondekirwo wega na kuri mweri 22 tondu njirire no ni atambite radio-ini TV-ini ngatheti-ini na ndukumemerekia ndeto ni ciamenyeka hena muthuru watemanga mutumia wake na rio hindi yo nirio murugi ari wa agenda ari minister wa agenda na kire MP wa hau TMP ari minister hindi yo maiko MP na niwe kire hindi yo murugi ari minister mwaka ucio ni mwaka uriku tuciruzirwe ni ichari minister agenda thirikari ni yao kana ya Kibaki okay kana no korali nominated MPs okay nioka Nyeri na heana marua nauga ndwaro Nairobi women kwa tuka ndagitari cia tuka ndihonera Nyeri horwa transfer ndwaro Nairobi bi moko makure na mohindi iyo ni matinirio karatina mone kire matingi survive no guku kwari kuraihu guku nirio ndakuona tondu kwi hari athi gucere huritwo uguo ndire na haha ndire ni hatinie hothe no ha ni hacere huri uguo okay ni haracere kureke uguo tugiro tukucario mbeca ndwaro ki Nairobi women mami akiuga mbeca itikwaga na in Jesus name ataenda no kwa bahati ya Ngai na kuririra Ngai ri murugi ni okite na kanyona na gatigandika irwa ndwaro Nairobi women nirio kwa kifagirwo ngikirwa ambulance churu ginya Nairobi women ukinya Nairobi women ngoma no atumite thutha Mr. Ngugi uthie kouri aya ni matwikite confused tondu ginya marwa matiramenya ni kuma no amutuma guku no amurehe murwaru ucio guku cha na jokerie Mr. Masidi wa Nairobi women niye alinikaribisha na thengio hario na Ngai akurathime pamoja na familia yako ya mwisho ni twacokire tugitikirwo na tugikoma na ngikoma riu ndina moko na maguru ana moko na kiongo ndiri mundu aina ciana na twana twiri twakera tugataga mundu aciari twari mugima mundu bangiaririe na maiguane na muthuri akira gwetera ki macio mothe riu ni stress itheri riu ni ndakoma daktari the following ndio kakijira Roda unajua kitu kingine ngimwira yeye nasikia daktari rucio ni ukarengwo moko macio nigetha maigana niyo riu guku ni kunene kuri guku ni kwabuthite Nyeri thiko ici 11 ndakomente nacio ngimwona wi daktari kono kuhoteke ri njara eno ikirengwo ri irengerwo ndikarengerwo iguru wa joint akijira cha oi ngugire kendire niera kendire ngimwona daktari kwa nini unisikii akijira mimi sitaki ukube Roda ndendo tule moyo wonage ciana ciaku
no nginya irengerwo iguru wa njo joint iguru wa joint ayo kata ndagitari ithathatũ hakuhĩ 10 kĩnjĩraga ũguo no rĩa mũico ngĩiganĩra tondũ ndiarĩ na wagwĩka gĩkĩ nĩ kĩongo nĩ kĩohe na kĩna mĩbira maya nĩ moko ndiũ ũndũ ndaregete na no nyende njoke na thutha njũrie mũtumia mũthuri ndũkanemene wĩyenderia biũ tondũ nĩ Ngai wakũmbire ũguo tũhũ na akũmbire ũguo tũhũ tũrĩte wĩ mwĩhia nĩ gũkuohera akuohagira tiga gũikia maica maku magerio-inĩ ũndũ ũgũtũrorĩra ũrĩraga tondũ mũnjĩki ũũ atũrĩte aherete kũrĩari Tombe tũrĩkie story yaku rĩu nĩ ũgũcoka ũthondekwo biũ na wagĩre ndathondekwo nĩ watinio rĩu moko na ndohwo na kĩongo rĩu ndathondekwo kweri na ndagĩtarĩ ũrĩa wanjĩkire operation kĩongo nĩ acokire agĩkua Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragia arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo amen rĩu njũrie rĩu ũgũcoka no ikarire thibitarĩ ihinda rĩigana atĩa ndaikarire mĩeri 2 na nuthu ya mbere hĩndĩ ũrĩa ũgũtemire nake rĩ eko hĩndĩ ĩno nake ũrĩa ũndemire rĩ Ngai nĩ aramwagagia reke njuge nĩ Ngai nĩ kũnyitwo atashikwa na niye atajipeleka nini polisi Leo orira kwao Kieni rĩ nyina ikaraga Kieni orira kwao Kieni gwĩciria nĩ brother yake yamwĩrire we jitambulishe tondũ harĩa kũnyitirwo nĩ andũ nĩ ũkũragwo tondũ mũborithi ũrĩa warĩ na kesi ĩno yakwa ugaga niĩ ndamuona gũtirĩ ũndũ ũngĩ no rithathi tondũ nĩ agera ngero njũru agĩtwara borithi akiuga nĩ nderehe ndĩrerwo nĩ ndatiga ndatemanga mũtumia karati na ndarekirwo arie nĩ kacha nginya borithi na agĩtĩka igoti-inĩ na agĩtũmwo rũmande rĩu na ndĩ thibitarĩ nĩ ndathondekwo na Ngai nĩ mwega ngĩthondekwo nilipitia makubwa Mr. Ngugi nĩ ndaiguire ruo na nilikuwa nalia nĩ ndarĩrire na nĩ ndecokagĩra igũrũ ya ciana ciakwa tondũ kana ka mbere karĩ ka mĩaka 4 kau kangĩ 7 nĩ twana tũnini tũtangĩhota gwĩthambia twana tũtangĩhota kwĩrugĩra Mr. Ngugi na nyina nĩ watemangwo ũgũcoka ũrore nako nyina ndarĩ na moko nyina ndarĩ na moko twana tũtũ nĩ tũnini ũgũcoka ũrore nako ta makawĩende mwĩende na ndũkanaikie maica maku magerio-inĩ ndũkanatũre gũkũte ũthiũrũrũkĩte ta mũndũ tamenya nĩ kwari ikara na Ngai na ũngĩikara na Ngai Ngai nĩ akwaragĩria tondũ thamiri cia Ngai nĩ ikũhehagĩrĩra Mr. Ngugi thamiri cia Ngai nĩ ikũhehagĩrĩra igakwĩra tiga gwĩkona na nĩ ma wĩ mũndũ Mr. Ngugi wanahehererwo mũthenya ũmwe tondũ wĩna roho wa ũngai thĩinĩ waku rĩu njoke njũrie atĩrĩ mũthuri ũrĩa nĩ egũcoka aikare njera mũthuri ũcio etereire heo rutha thutha wa mĩeri 2 na nuthu ngĩheo rutha tũgĩũka Karatina ngĩcera ndũrĩ na moko maku rĩu na moko makwa na kĩongo rĩo na ndithondeketwo no gũtumwo ndumĩtwo tondũ haha hathondeketwo ũndũ he gũcoka hambũranio rĩ rĩngĩ njĩkĩrwo indo njĩkĩrĩtwo gũkũ thĩinĩ Mr. Ngugi twoka twathiĩ hara ndatumagĩra hara ndandĩkĩtwo ndakaribicwo nĩ andũ moka kũnyona twageithania na ndakena na thutha wa kuma hau mami aikombora taxi nginya mũciĩ nake brother yake rĩ mũcene kana gĩthakame rĩ nĩ ahũrire thimũ ng'ania nĩ aheo rũtha nĩ aheo bodi nĩ aheo kĩ bodi nake heo bodi ni mũrũ wa nyina nĩ akũheo bodi na ume auma rĩ he my sister rĩu nĩ ndacoka mũciĩ ndathiĩ gwitũ ndiramenyania tondũ ndĩ Nyĩrĩ one day ciana ciakwa nĩ ciokire kũnyona gaka twatemangagwo nako gaka karĩraga na gaka kagia kaurara gakoya first aid rĩ kahea first aid rĩ nĩ kangana koiga atĩa kauga nĩ ndirĩ nyina nĩ arĩ moko na nĩ amagũraga indo njega na nĩ amarugagĩra mimi sio mama ya ũgĩkano nĩ mwana wĩciarĩire ũgĩkatwo nake atarakĩmenya ũtakĩhana nyina Mr. Ngugi nĩ ndainũka nĩ twokĩra kwa my sister ndatuonagira ndĩ ngari-inĩ ngĩtwĩka ũguo na gaciratindanĩra na nini ke kwa my sister nĩ twaikũrũka kĩanda na mathi rũrũgano Mr. Ngugi
Ndi haha ndekagira sbanti ndarugaga irio thaka irio ingirika irio kuga ongererwo ndeheaga irio ndaikagira kila kitu riu gutiri nginya bata munini Mr. Ngugi wacoka ko na umite ko no kindu kia bata njokagiria Ngai ngatho ni ndecekete ya kuigana ria biũ Mr. Ngugi no ngacokeria Ngai ngatho tondu ndire ndeciria no ndirute muoyo to ndiendete ndeciria muthenya no mwe na hau haitu hari ragana ndire ndeciria no njikuruke tondu wi haitu kuruga migunda iri ragana wi hau wiikie ndire ndeciria to ndendete na ndendete ciana ciakwa na ndendete Ngai uria wanyumbire ninguteceka ungikambia ku adapt riri muturire uyu mweru uraikara nduri na moko ciana uku adapt atia na ihenya maisha ma ndaikara Mr. Ngugi tondu nguthie bata munini in fact njarie na tiguconoka ona ndi gwitu ndaikara itari nguo imwe tondu ri no ri tindokigia ndwara riu kiria kiari thina muno hari nini bata munene tondu no ri twaru ndatwarwo kioro Mr. Ngugi tondu ndi undu taramenyerete mami andwara kioro ndaikara ta ndagika 10 ni ndikirie na riu ndi ha murango-ini nduthiriirie atia nyone ni urahituka ndimwire aguthondeke mundu rari mugima haya nitwathire na mbere na tugithie na mbere na ngihera ria biũ na ciana igoka no kwi handu hakinyire ciana igioka na ikimenyera na ikiona uyu niwe mamu riu gutiri undu ungi nitusukume maisha irio ni kuheo ndaheagwo Mr. Ngugi ndieheaga guthambio ingiathambirio wete uria muthambia na kuu njandie ni ariganirwo kauma na mundu mugime guthambagia niki undu werehe ni undu werehe ni ariganirwo ni mundu mugime guthamba agutigo tari nguo uguikara nginya ithaa bahu rugano rwa mundu waciaritwo ari mugima Mr. Ngugi uguikara nginya ki ithaa ona ndanauma ndengerete ihenya ndanauma bafu ndengerete ihenya ndetheri thiete nyumba ndinjaga ria ndaruthirio nguo ngona hatiri mundu ngigwa baba chiri mami akigura metha-ini njikaire thi agitheka akinjira oi Ngai he hinya mandige kuriganirwo ronda no ni acokire agikaba ndacokire kuriganirwo ringi mamu wanyu ni ariganagirwo commercial break riu ri athi guthambia bafu ona akihe irio ri tondu ni ndaigua nginya menete irio rigua kuria ri ni gikorwo kiuru ni ariaga ciakwa na ndigamenya ngukiraki umine arakuhe irio we akambiria ciaku akona tari ciake na ciake mwena uyu na ciakwa mwena uyu akaria ciaku ciathira ri akaigaga thani amura he na no waria na hindi irio ndite ta ithiko ithano no waria icio ingi riu agacoka koya ciake akaria atanamina kauga ati he ndaigua ndahuna niki no ndiramuna ni ciakwa ri arire chai akahe kila kitu mundu rari mugima ni gwikirwo ndekagirwo ni mami na mami ngatho na my sister ngatho nitwaikarire ona ndiakagira nguo ciakwa Mr. Ngugi ndekagira cia mami ndiramenyania ni naku no muthenya umwe tondu ndaikara gicagi my sister ni okire gucera oka gucera hindi no nacio ciana ciakwa ni ciacaririo cukuru ya Karati na handu wetagwo DB ni my brother witagwo Kaigi na thengio Mr. Kaigi Mungu akubariki na akuhe maicha na kuongerere maicha o hamwe na family yaku Ngai aromwika maundu manene haya jikarite gicagi my sister ni okire gucera na ndona mundu ngahana takana gikena the following day ni kuinuka riu ni ndambia kuboeka ni gutigwo ndi nyiki my sister akihariria na akihaka maguta riu akihaka maguta ri ndi haja jikarite karutungu ndi murorete oguo akihaka maguta oguo ni inamukiria akinjira kakiritu ni ukwihariria tuthie nawe Mr. Ngugi ndietereire tondu itari ndatha ndone guthambia ndathambagio ndoire mai mahehu na ndo githie ngithamba hoyoyo na ngihoya cuka ngimatira ukaunjikira nguo ngikirwo nguo mugithie atukiumagara na my sister witagwo Sue Ngai akurathime na kiruririria thiini wa ngoro yaku Ngai arokuhe na arokugarurira muturire wa son yaku
Riu ni mugithi nake tugithie nake andikitwo handu hetagwo Twiga Kibingoti ni nyina wa Mbui kana baba wa Mbui ndwathire kou na ciene kou makinyita ta mwana wao na Ngai amurathime nyina wa Mbui na kiria uri hoya Ngai arorikia gukuhe manyitire ta kana kao na andu aku makinyita ta kana kao acio ciana cikwa maici sister Karatina ni twagana ni kwa mai sister ciana cikwa mai sister tondu ni irathoma indaikarire ngeikara muthenya umwe mai sister akinjira atiriri Roda umenye uikare wicirie wira uria ungiruta tondu wira wa kwandika utigocia no tanakinya hau tanakinya hakuta wira muthuri aima ni mukuo ni ekurumirwo ni igoti kana gucoka guthieta kesi yake oima ri nyauma muthenya umwe ndari Karatina kairitu kamai brother ni gacereirwo guthii cukuru akinjira tata 10:30 ikinyite ri ndingitwara cukuru ndwara ngimwara no sawa kubwa bagi tugithii ni handu twaboka maguru tukiwoki maguru tugicemania na muthuri ka amanishina muthugo kiti uguo na ithu tuthiite uguo kairitu kakirugwa makija ati Ngai tata uyu ithe wa Kevin ngima ndukamwariria uthiukirete tuthii tuhitukite tugithii tukimihituka agitigwa rungi aturorete uguo arungi twahituka ria ndatwarire mai dota cukuru na agitikirika ndiacokeire yo Mr Ngugi ndaringireire uguo ngiringa kiria mitaro ngithii ngirara kwa my friend witagwo Esther waikaragia Kairu mundu ndakae gukiuma kurage ciandu riu kesi yake ni yathire kana we ni mukurumirira kesi tutangoja haya ndathi ndarara kwa my friend na the following day ndainuka na ndakira my sister ndiraraire ku nundu wona nona na agikigwa haya tugithi igotini no nyende gucokeria Lucy Mbugua ngatho cia mwanya tonu wari igotini hindi yo na tiwe wamuhete budi ahetwo budi ni judge wari Muikamba yani manyua nake matute manyuite nake ecirite nyakaririsero cira no yo maranyua nake judge tiwe wari mwene cira ari na Lucy Mbugua haya wajuria muthenya wa mwicho wa gutwirwo ni mugukinya handu nginya akinya ni gutwirwo ni athii ni twetika ni bathii twetika muthenya wa itwirwo ni wakinya athomeirwo ta ithaa igi mari wiki na in fact Mr Ngugi Lucy Mbugua acirire ta mundu waikaraga kwa nyumba ekuga ati Lucy Mbugua amucirithia ria mwicho akimwira ndakwoha maisha tondura uratemangire mutumia waku akirwira kihoto giake kafugwa maisha muthuri akurira ta mutumia igotini tondu kuringana na mbeca iria arutite to ni akanaga keundwarire tutoikane cia twara okaitia twara guri eciragia mbeca ni ikumuriri no kaba kwihoka Ngai Mr Ngugi wehoka Ngai gutire handu korira na wora ni uri chokagio raini na andu makona wari mwagiriru na waragia maguti hindi hithikaga na maituraga irima Lucy Mbugua akimohama riu ni ohirwo maisha riu maisha-ini oho maisha ona riu ario njera riu ri yakioho maisha we ugucoka urore na kuriu aya my sister na njira njarie wira na ndacaria ni na wewe na sisters njega ni magaya na ciana ciaku na ndacaria ndiroka ukuruta wira uriku o wakwendia nguo kururia we ukidecide we ururagia nguo uria ndekaga tene tondu ucio ndururagia my sister makingirira mashati na Nairobi gireherwo gitwara Karatina mashati makirema tondu arume marutania ri na ni hure bathiri matireko matireko njagio na rubiciri wira waku no gutwara bathi kurehe gutwara bathi igakurekeria ikaria nginya ki bia ciaku riu ngigarurira ngicoka nyendagia skati uguo njikirite ni nyendagia mifuto na topu thaka muno Karatina number 118 kindu githaka kia fiu haya ni hakinya handu Mr Ngugi nderireria gwikaria
Hindi ni wambia kuruta ni ukwambia kuruta kwihe irio ni ukuruta gwithamba ni ukwiruta rutigire kana thina ni mwarimu ndathi kwa thina ni mwarimu na wina thina guti undu ngigutorio no uriku na wina ngai akoragwo ari mbere ndathi kwa my sister ona ke andiga kioronga mina itha ni kuriganirwo ariganirwo etwo ni andu kuri ehokeire akendia ri ndaikara ndaikara babu ndi nuthu niliteseka na ndukanareke mundu ungi agerere itanya tariri muthuri. That is so sad. Ungeigua mutumia waku ni mware manori mwambie aende nigetha ukorwo na maisha mathaka mutumia tondu thiko ici atumia muthukite muno ri ungeigua ni mware mano na muthuri waku ri muririsi ndaguthaitha na wendi wa Ngai muririsi no gutura na wendi wa Ngai na muthenya wa ndini Ngai nyaka mugomania na mucoka na ekotu ine ga ikuhe ungi uria ukiendaga nega akuhe ungi uria ungikaria ririsi mundu na we mutumia ni uciarite boys na girls muthuri ni ugite boys na girl. Can you imagine mwana uciarite akihana ta niyo ndari muyitu mukirorerwa ndari muthaka Mr. Ngui ndari muthaka na nduhurikite uguo muno ndari muthaka Mr. Ngui ndukanaregererie mundu ungi magerio-ini na uria utangienda gwikwo na ndukaneke usiwaibanyisha mutu mwingine mundu akurakarie murekererie ni nderireria gwikaria muthenya umwe ngithi kwi my friend no ni arega kupass ngiona nyumba yake uria hana ngimerireria na ngiuga baba wi wa magani yoka he gwakwa tondu ciana cia hinga gicagi irathi ira my sister uraigana ciana ndari na hinya ni kwirera ni gwituga ni kwitagwo atia kwima ni kwiyuma nigetha guteithie ni kugu irahinga irahinga to muthe igathie tayo gicagi ka the following day na ciana itirenda tondu itirenda irwo gicagi haya ndathia gicagi gacicerera mani gakena ma Mr. Ngugima ni mani gakena ma no muthenya uria ndauma tondu tikara magatigwo makirira hanga nguthie karati na to muthi gucoka kwa my sister iyo thimu mamu ugoka ri na nyumira kuo muthi nedirikana ngomete kwa my sister ni ndahoire niliomba na Mungu sikia kibwera baba hingurira mirango Ngai niwe wanyumbire na ni unyendete nifungulie mirango nikae na watoto wangu na ni njue ni ugwika uguo wita Ngai nduri kiriga. Haya one day ngithukuma ngigura ka gasi ngigura kametha gitanda gitikire muchithiko kigera tondu ciinukirio muthenya mweri tugitungana mami Nyeri tugithite kura muthuri wa itura ngimura mami ni ndireciria gwikaria akinjira wairimu wina mani ukuhota nigetha ndikare na ciana ciakwa mama kinjira iko Ngai nyakuhotanire ri you are free na ngimura amen tutikarire muno itagirite indo kumbe haha kugira indo nake my sister ni ahurire thimu muciera my brother ndirenda guthama ndiikarie my brother ucio urakarite kurakara tondu riu ndathie kugieka ti kurakara ni kumena ni kurakara ni kunyenda ndathie guikara atia hana u tondu na iyo ni kuhe orahe ni ndamenyire riu kwihe ndamenyire riu kwihe muthenya wa kugira indo ri ndathaira muthuri witagwo Mr. Bogo wa karati na ngirithie indo athie ndani handu guikurukirira twarugamo hau iguru mahiga-ini ndagira indo kugira indo ndungane na andu aingi hau haitu rugungu njuria andu aya mothe mauma kundiciria kana mauma kwa my brother kumbe ndikuhitagia tondu guika ikuruka hanini ndungane na my brother ndimwira atiriri kwana atia kaigi no kana wachera kumbe my sister ni amuhurire thimu ndenda guthama ngimura ntuthoke nigetha undeithie indo imwe agicoka thutha ari thutha wakwa ari mbere yakwa ngeigua negenete ni gutwira urathie ku urenda guthie gutucambithia ngimenya we Ngai uhinge kanua uhinge ke kanua na ni hurire mama ndamura ni ngwika riu haha twathie twakora thitima injakienja my brother my mom akioha gitanda my brother to no abitia kirugama akimuria atiriri mami ndirenda unjiri atiriri wohera wa irimu gitanda akwira athie ku my mom akirugama akimuria wanjuria na mwenake handu ha murie unake my brother akingaro ni utwira wathie ku ni ugutucambithia tugikara ni inegene
tugĩikarani nginya ũrĩa wĩ ngari nĩ ũkũndehete akĩhũra thimũ akĩnjĩra nĩ gũkũ ndĩ mũgeni ndiũĩ gũkũ ndirici ngĩheo kĩũndũ kĩa maheni nĩ Ngai tondũ ndahenirie my brother ngĩmwĩra my brother wakĩtinda ũkĩnegeena na niĩ ndĩ na mĩithi ngũthiĩ kwandĩka ndandĩka ndĩna andũ ndĩna kĩ ndirikana my brother nĩ wanguire mũkondoro agĩkua na ithĩ thutha wake akiuga he mũkondoro ũcio nĩ mũritũ karibu nianguke ngoge njiwe ngĩũka ngĩkuĩrwo indo huru ona Mr. Mbogo athire gũkoma nacio gwake ngĩthiĩ kwa my sister ngĩkoma the following day nĩ ngomborire kanyũmba nĩ thire ndathambia na kwĩna tũindo tũmwe rĩu tũtũ tũngĩ ngũreherwo rĩ he handũ harĩ hatoboku koguo arũgamire ho tũtũ tũngĩ tondũ nĩ tũindo tũnini tũkĩona njara tũkĩrehwo gwakwa nako haha gũka gwakwa rĩ my sister nĩ akorwo ndarĩ na ũhoti wa gũikara na ciana njĩra njoe mwana wa we ciana ciaku njoe mwana wakwa wakĩhota njoe mwana wa njoe mwana wakwa he itathiĩte kũu njoe mwana wakwa ndiathiĩte kũu ngĩamba ngĩũria my friend kana nĩ wanjikarĩre na mwana na akĩnjĩra ĩ na ngĩikara nake ta wake na ngĩcokia ngatho na Ngai amũhurũkie kwega kwaria biũ haya ajira ndagũikara nao rĩ ngĩcaria minsi ũyũ waraikara nacio rĩ my friend ũngĩ agakĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ ng'ania ko nĩ gũkua kuire ng'ania rĩ nĩguo ngĩareheirwo ciana icio gũikare nacio mũcokerie ciana ciake na ngĩcokerio ndirĩ na njĩra ndacokerio na ndirĩ wa kũiga ciana tondũ my sister wĩkana atĩ na ndahota ndarĩ no hoti reke kũrĩa Mr. Ngugi nĩ ndarĩrire niriria ndarĩ no hoti nĩ ndarĩrire na ngira we Ngai hingũrĩra mĩrango haya kũrĩa hingũrĩire akĩnyonia my friend atwarĩte ciana Kang'ang'i tagwo Mr. Kang'ang'i sino fiu ngĩmwĩra njarĩrĩria kwĩ mwene akĩrega ngĩmwĩra njarĩrĩrie rĩngĩ akĩrega rĩa gatatũ agĩtĩke etĩkĩra hĩndĩ no nani ndĩrorũra kana nĩ indo ndĩrorũria rĩ thimũ yakwa nĩ horire na mwene nĩ aranjaria nĩgetha ciana ithiĩ kũ mwana athiĩ kũ ngĩciria rĩmwe Ngai akĩnjĩkĩra hakiri ngoro-inĩ thiĩ kwa ng'ania ukahurũke tondũ nĩ unogire ngĩkua mũrigo hĩndĩ no mwene cukuru na nĩ arĩkirie gũtuma itanaingĩra mũrango-inĩ ngĩũria uma kũronda nĩguo tũgũcarĩtie ngĩmwĩra thimũ yakwa ĩhoririe kijana nĩ kũragio nĩ mũtumia ũrĩkũ na mũtumia mama Wacuka akĩngaribisha na thank you mama Wacuka na kĩrĩa wĩriragĩria Ngai arokũhe na mwana agĩthiĩ kĩ boarding na gaka kangĩ ndacoka nako ndagatwa rĩu ndaikara ndĩ alone no atwara ciana boarding na ndatinĩrio bithi tondũ ndarĩ ha ngiri ikũmi rĩu gũkũ nakuo ndoka rĩ nĩ kũndũ atumia tofauti atumia arĩa ũtangĩrwo atumia mataiguana no ngĩra we Ngai hinge kanua gaka gakwa rĩu ndĩna kameko na gastofu ndirĩhota gwakia kĩndũ ndaigagĩrĩra cai Mr. Ngugi riũa-inĩ harĩa ndirica-inĩ rũcinĩ rĩrĩa rĩmũrĩkaga ũrare nyue ndethambaga na maĩ mahehu Mr. Ngugi ndagũraga irio nduka-inĩ tondũ ndoka kũruga nũrĩ gũteng'ũrĩra nũrĩ gwĩka nũgũ gwakiria thitobu nduka-inĩ mũndũ wa kwĩra ahingĩre mũrango ndathiaga bara mũhĩtũki na gũkũ kwĩna andũ ũkaũhingũrĩre ndatũrĩte ũguo no taigua hinya wa Ngai Mr. Ngugi ndĩtoro mũthenya ũmwe rĩ ngĩigua mũgambo ngĩtwo wairimũ tamaka no ũhote gwakia stofu ngĩũkĩra ngĩrigwo ndaigua atĩa ngĩũria nĩ stofu nĩ kĩbiriti kĩa gasi kana nĩ kĩa mĩtĩ na ngĩkoma ngĩroka rũcinĩ ngĩigĩra gacai gakwa ndirica-inĩ na ngĩjua na ngĩthiĩ ndathiĩ hana ndaigaga indo rĩ genuine kũndũ gwĩtagwo mama kama na mama kama Ngai akũrathime rĩ ulinishikilia mama kama na Ngai arokũrathima na akũrathimire twana tũu twaku ngĩthiĩ ngĩmera wa Nyambura ndaiguire mũgambo ũtukũ wanjĩta wa irimũ agĩtheka akĩnjĩra Rwanda na ĩtiga gũtukania kana gũtuĩka mũraika akĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Angecire Keyuge ũraiguire atĩa ndaiguire no hote gwakia sto akiuga na ndĩna kĩbiriti harĩa ruta na ndwatũria ũrĩa gwakia akĩne kĩbiriti ngĩhingũra ngĩhũra mũgwĩ nĩwe mũthenya ũcio mweri thaa 11 ndarĩ gwakwa Mr. Ngugi we ũkĩhota kwĩhingũrĩra ngĩhota kwĩhingũrĩra kĩbiriti na kũhũra mũgwĩ na gwakadia no reke ngwĩre ndarĩ na ihinda iritũ tondũ ndiarĩ mbutu nĩkĩ ndũĩ no nginya ũhũre ũcoke inamĩrĩra hau wakanie na kanua
butu ciahite kuhia wahingũra ũguo rĩ ũkahĩa yarĩ butu nĩ ndacihoragia nginya kĩ rĩmwe butu theke theka maũndũ mamwe nĩ it is not funny, it is sad. Yani tukahoria butu nĩ ũrĩa ũheire butu Mr. Ngugi kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ yarĩ butu ũkĩgeria kũrarĩrĩ tondũ no nginya ũthome rĩrĩ nĩ wekora thĩinĩ wa mũtũrĩre mwerũ na no nginya ũgĩthome no nginya wĩtĩkĩre no nginya wĩtĩkĩre marĩa moka ngahiũhia tũĩ twa gwĩthamba na ngaruga gacai na ngacoka ngahoria na ngakena mũno toro nako ona gwakia rĩ nĩ kĩama nĩ kĩama na nĩ mũgambo ndaiguire wanjarĩria na mũgambo ndĩ ũtukũ nĩ gwakinya cia ciana kũhingwo Viona rĩ maigagwo handũ hetagwo Maathai nĩ Nissan mayuka makĩigwo na ndĩ hau ndĩmetereire generator ya biũ ndĩmwetereire hĩndĩ ĩno nake kĩhuni gĩ7 nĩ gĩatigagwo Fiona kĩigwo na Nissan tũbeca ndari na tũtũ nini tũgĩthiĩ Maathai gĩkagũrĩra 1 2 3 at least gagĩkenema Mr. Ngugi ona korwo ndikĩrĩ na hinya na gagĩkena tukĩinũka rĩ tũgĩthiĩ na kwa my sister gĩkera atĩ tũthiĩ gũthiĩ kwa my sister maiva mena gũkũ rĩ mũrata kũngĩ wĩtagwo Iva tũthiĩ tũkamage gagĩkena tũgĩthiĩ na kana tũbiscuit twako tũgĩkora ndatigĩte gwakwa itahingĩte hingũrĩte na katini na kwĩ andũ gĩthiĩ nyingĩrĩte ndaingĩra ndaikara thĩ ngarũthia nja ngĩona akiuga atĩrĩ ũraingĩra kwene ũtahũrĩte hoti Ngai tuge gĩtĩo ũraingĩra kwene ũtahũrĩte hoti gĩkera Viona ingĩra akĩingĩra akĩrora akĩona gũtirĩ mũndũ gagĩikarĩra gĩtĩ nĩ ritho gakĩrũthia handũ ndaigaga ndiciria ndathia gũkabĩcita nako karũgire igũrũ hakuhĩ kahutĩtu Mr. Ngugi gakiuga Ngai mamu unataka kuniambia huku ni kwetu ngĩmwĩra in Jesus name huku ni kwetu na gagĩkena rĩa biũ na agĩkenera Ngai Kevin oka kũndora nake ngĩmũhenia na agĩkena rĩa biũ akenire biũ makĩhĩmbanĩria magĩkena biũ magĩkena macoka cukuru nĩ ndaikarire nĩ mũgũikara nao kũu tũikara nao mwambia gũkenera gũikara kwao na cukuru ĩhingũrwo yahingũrwo rĩ thutha mũtheri rĩ he mũhiki wokire kũu wetagwo Mama Banda okĩtarĩ kairĩtu ahikĩte kairĩtu wetagwo nyina Banis na mũthuri wetagwo Peter na Ngai akũrathime Mama Banis yale yote unaomba Mungu akupe mpaka Banis wako abarikiwe nĩ anjĩkaga maũndũ ma magegania Mr. Ngugi ndirĩ ndeta mũhiki ũcio nginya ũmũthĩ ona muthenya ona ũmwe Mr. Ngugi akarakara na ndĩmwĩtaga nginya maita matatũ hĩndĩ ũkũmwĩta nĩgetha ĩke atĩa twaru ndenda gwĩcũhĩrio ketĩrĩ ũnjicũhĩrie ũkaũndutĩre kĩna ndarĩ arakara ona muthenya ona ũmwe ta mũndũ ũrĩa ingĩkũnogia ũrakari ndarĩ arakara ngatho cia Ngai romũcokerera na kĩrĩa arĩhoya Ngai arorĩkia kũmũhe in Jesus name amen nĩwe ũhingũragĩra nyũmba hwaĩ-inĩ na nĩwe ũhingaga but one day ndĩtorongomete rĩ mũthenya ũmwe rĩ ngĩthiĩ nĩ njigaga kanyamũ ngĩoya thimũ rĩ ĩgĩtirũka ĩkĩgwa rĩu to ndenda kũhũra ithe to nginya njũkĩre njoe ũkuoya nakĩ na njara nĩ ngũnyamĩrĩra njoe njũkĩra ngĩmĩoya ndamĩoya rĩ nona kamwĩrĩ gaka kumbe kanyamũ karigi kateng'i kethiorerera haha gethiorerera kĩ rĩu ngĩthiĩ gũkoma ngĩigua ndanyitwo ngĩigua ruo ngĩrigwo nĩ ndũĩ ngĩgeria gũkaruta kumbe hĩndĩ ĩno ndĩrakaruta nĩ gũthiorera ndĩrathiorera na nyũmba nĩ hinge na thĩ harĩa nĩ hinge thĩ harĩa na igũrũ nĩ hinge gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra na nĩ wanyitwo nĩ katini na wĩtoro ruo Mr. Ngugi ruo rutahana ruo niĩ ngĩgeria gũkaruta gakĩremani gũkũ ke ngingo kamwĩrĩ gaka kanyitĩte kamwĩrĩ gakeoherera ho gakeoherera ha na ndũhota kũruta na nona nĩ nyama niĩ ngĩra Ngai niĩ ndeithia he ũgĩ akĩhe ũgĩ akĩnjĩra wairimũkĩra ngĩũkĩra nyitĩte katini ũguo na nĩ nyite na pegi ona nĩ Ngai gĩcurũkia na kanua ndĩmenyitĩte nĩ katini kĩnene atĩa ũguo tondũ nĩ nyitĩte kamwe ngĩthiĩ ngĩhingũra mũrango harĩa na kũgũrũ na haha igũrũ ngĩhingũra
mundu ria ngutungana nake uria uri kuu no muthuri wa tiri ngithingima hau ngimwira Peter uka Peter kija wa Fiona reke njuke agiuka akija Fiona niki ngimura njitora ndimoite riu arora murango igura karigwa ati wa Fiona ni ndwigwitite riu nginya ndirahota kwaria wega tondu nginya nikaniumisire ngimura ri ngingo-ini ndimoite akija wititwo ni ndwe wa Fiona kamwire ni kanyi akihumburia akiona nigwa akija uyu wa Fiona pole agigatutha katindia kirekia nako katuthwo karigi gagitigwo thiini na ndiramenya na ngicha katigina kuiguru ni kurakara na ngicoka toro ndakarita na iraka ni muthuri wa ndu wa nduta mwanake wa rika riaku kana nyihanyihe hanini gukira tondu mena kana kamwe nake mido iteka tule tungire ndindwe au kale ni akirire mutumia uria gwikitwo mutumia atheka ayuka kiringaringa wakwa Fiona ate kulikuwa kumefanyika nini hivyo umeambiwa niki guthiete nikarigigira kunyitite akija ona keho Fiona tikaumu agigatu agigatuba thank you baba bana yale yote unaomba Mungu akupe na kuongezea maisha na biashara yenu iongezeke in Jesus name amen ni hitukiye maritu maritu mafiu na mundu othe wananyitirira na hindeo riu no acokire nduheaga mbutu wambia gwakia mwaki ni ya riu ndaguriwe automatic automatic ni kuhingurira tiria kathondekera tuindo kanyanya kadinangeria gitukura kadinangeria riu cingi no gwakia na kuruga we ni rugaga napika mpaka ugaru naweza niambia niongeze nginya ngima ni rugaga ngima ndarugaga tene ria ndari na kameko but ndagurirwo ria automatic riu muturire no ambia guthoma riu guikara na muturire utari na moko na ndaitikira no hau mbere-ini ri njarie ta mundu ri ndari muru ndari na stress ni ndoka wira andu ni majia kunjuka Mr. Ngugi ni wathie wachuria indo saluni-ini kamwe kagwa nako wathie kuria kungi ukaga ugacoka ku kurora kana niko kagwa ugakora ni cakuire iguru wa Mr. Ngugi ni ripitia magumu ucio ni watinangirio ni murume ni ripitia magumu kuri malaria wega kuri malaria uru ugacukwa pio kagithio thayo ria pio ni ndirikana muthenya umwe haria he maguna karati na iria ithini ri thiete oguo ri njukite oguo ri na watumia eri makuite micere na twondo riu uyu ni arenda kwira uyu ni uyu ngwiraga amwirire mutumia uyu ni ngwiraga hindi wena depression ni hindi wajia wira Mr. Ngugi ma wa sisi ucharirie twana twaku uyu ni we ngwiraga reke gikwire wani ni tabua siku hiyo ni mathire tonde muna na depression ni kindu kia kiuru kia fi wa marumire tiko marumano ndamerire kiria kiho Mr. Ngugi ndaro kamire ngirutania gikoi ndaikagira gikoi ta kiria gikiruta gikera neta nimejitoanisha munione sawa sawa ndio muweze kuongea kwani unanisegenya nikikuona mbona huku ngoja nipite ndio unisegenye magethie makiura ni kwanyitana ni kwanyitana tene ndingiakuonire ukinjuka ngutige no ndigukuruma no nacio ndina maruma ndamera kiugo kinya kiagirire ndigukuruma gukuruma cha ndihetwo kiheo gya kurumana na riu njuka ngwiroreire ngatheka riu no hotire kurani guikara muturire riu na wothe wikagira kila kitu mpaka kuosha nguo mpaka kupika kuhura nguo kuhura atia hura ngayuria mucurio Mr. Ngugi ni ndenda guka kuona ukihura hura ngayuria mucurio tuindo twakwa ungiona thambitie no unjuririe no guthambeirie no nyende guka gwaku nyone ukiruga irio no nyende kuona ukihura nguo ni gikari ungienda kuona no nyende kuona githamba ni my son now you are my young brother riu njuri atiriri riu ni hotete ku master maundu mothe we wikagira kila kitu ciana ciagu ni kota riu ni cia kwite kumenyerire tuthiite na kairitu gakwa uguo ri hindi ngitwiriga kumagara akinjuria atiri nginya ngitheka mamunguria kaundu injuria ni ungitagwo ni urenda mundu na gagitheka ndikarora ngimwira Fiona kwa nini umeniuliza hivyo no kitwa twi nawe nginya ngari karugama mamu
ngimuri atiri na ni hindi ondo ngitwari ndekire ate wetu ya serious ona ndwatuire niwe no ngithimira ngimenya ndiko kwariria mamu ngitigana na yani nigakenaga nini ona tumagarite nako kwithika njiraga atiriri mama tari mundu angikugitama maninge muhura aroro ri ngihura nari ukona gaga kayitu karia ndahetwo kara ndeshokagia kara gatwikire muhonokia wakwa riria nderigitwo ria ndari gikuini gakihono riu Fiona kirathi kiriko KMTC mwaka wa mbere arathomera gutwika nurse yathomera health information and health record ya kubanga thibitari sitagwo health record something like that na Kevin brother yake irathomera daktari wa mahindi Ngai nyakuririkanite God has been so faithful to you riu ri wetha ici wendagia nguo Karatina wendagia guthirukia kuu ndi kanyumba Karatina 118 na nä thiårå tondu ngĩikara hau eterere customer ri taingĩ no ũrĩe tĩri no nĩ ndĩmatwaragira ngamenya no saizi nĩ ng'ania nyendetie nguo mĩaka mĩingĩ tondu ĩno nĩ mwaka wakwa wa 17 if I'm not lost ndirora nĩ mwaka wa mweri nĩkĩ gĩatũmire andũ aingĩ mũno megũkinya ta hau ũguo kinyĩte meciragia ũrĩa megũthiĩ kũhoya beko tangĩciria atĩ no wende gũikaraga thĩ ũkĩhoyo ititeithagia mũndũ ititeithagia mũndũ tondu Karatina kũrĩ mahoyaga ri Mr. Ngugi ri ũhoyaga January nginya January ĩno ĩngĩ kari toka wigue horo ũrĩa ngwĩraga ũkĩhoyaga January nginya January ĩngĩ ũkarigwo atĩrĩ ũtwaraga mbeca ciaku itirĩ ũteithio na itingĩgũteithia tondu ona arĩa mahoyaga Mr. Ngugi ukona mikono ona no ũhoye mĩeri 3 ũige kawĩra ona no ũthondeke kanyamũ ũguo ũige thwiti na kindu kiria kingi na kiria kingi no gathiururukia we hau ki na no ugurirwo muno tondu ndo angi ni atha aingi ni atha tiga kwimena tiga gutura hoyaga tiga gutura hoyaga wiyende ni ngwenda gutwara muthenya umwe riri ndidaga ngirakaharia atiriri na maita maingi guti mundu tongaga ni tondu wa mbeca cia kuheo mundu atongaga ni tondu wa kwirutira wira na moko make tondu mandiko maiga ati Ngai arathimaga wira wa moko maitu ni ngugutwara kundu mwanake ungi turathire turakira nyumba ihiga na haha uguo na haha munyutha etagwo Mwangi no kahari no moni nyumba ira turakira mundu ucio etagwo Mwangi ni mundu disabled ndari hinya moko nake no ni mundu akirutanĩria akahanda mĩtĩ agiaka nyũmba ya ndoro akiakira nyũmba ya mabati rĩu ndĩramũkorire akĩte nyũmba ya ihiga agakinyia kothi ya kana imagine nyũmba ĩyo rĩu nĩ kũrĩkia tũramĩrĩkia turona ithuĩ tũriganĩtwo kũmũsupport na amen tũmũrĩkĩrie nĩgetha mũndũ ta ũcio nĩ arabatara kũboostwo rĩu we wĩrutĩra wĩra na moko maku that is so wonderful ndetu kunyira uri Karatina kuria tauni ndio Karatina kuria tauni na no nyende gucokeria atimio the ningiariganirwo a thoko othe nio manitagirira kibiashara wana nichikiria matiri majonora ona muthenya ono umwe wote wa Karatina na ari othe me area iyo na makastoma aku othe wa Nyafric ma Jen aigafiu riu ri njuri atiriri tukirikiriria ri iriri family ya muthuri ni magwethire family ya muthuri ri ona diwe no shikia miaka imwe ihana ta cia mia ciothe no ndiri ngoro iyo nene tondu ona muthenya uyu nyina ni akua nyina wa muthuri ni akua ahetwo bodi ni aheo bodi na nyina wa muthuri ni aku no twendanite tagikwa na mukungu Mr. Ngugi mutumia ucio na nilienda hiyo masishi utai na moko ma nilienda nake my brother sister kinyuma thutha nĩaiguire nĩ ngũthiĩ na tũgĩthiĩ na tũkĩmũthika na tũgĩcoka ri ndiĩ no ahũrire thimũ gwitũ nĩ ndathiĩ mathi thimũ ngiri nĩ mũrendekana gũkũ mwena your sister nĩ gũthiĩ kwa my sister na mũtiakĩtanĩtie na nyinyi tũtiakĩtanĩtie twendanĩte rĩa biũ Mr. Ngugima piũ ndathiĩ gwitũ mũciĩ ngĩkora my brother na my marakarĩte rĩa biũ na ngamenya meho marakare tondu kuria ndathiĩ nĩ ũgwati-inĩ ngĩũria ni mũndenda tũkũria atĩrĩrĩ tuna my sister ndenda gũkũria atĩrĩrĩ ũgũthiĩte mathiko nĩkĩ
ngira we Ngai undume kanua kau gakwa ndikae kwaria njariria mundu uru njui ni wega ngugaga ri ndimwariria uru ature na kiro nie ndamerire nie nguthiite mathiko kuringana na uria turetainwo na my mother inilo na mwanjuria undu ngidia na ndiaririe ringi Mr. Ngugi riu ri ciana ciaku ni ciuĩ andu ao ni ciuĩ tondu na ithe ni arakuire riu na nitwathire mathiko ithe uriku ithe gukae guka wa muthuri uyu ni mwathire matigũkwariria makwĩra ũrekere mũriũ wao ithe nĩ okaga kanjĩra ndĩmũrekere ngamwĩra niti ndĩmuohete nĩ thirikari ya muohi ndamwohire we nĩ ũrĩ ũthũ nake rĩu mũthuri ta ũcio nĩ wamũrekeire we mũthuri ũrĩkũ ũyũ warĩ waku ũcio nĩ ndamũrekeire na ngiuga kũu kũngĩ Ngai atũmũtongorie no ngiuga na ngoro yakwa ndikũrekana nĩ ũrĩ mũtumia na ciana aiarekereria arĩa gũkũ oke gũkũ nja nayo teme waku mundu agethe mugunda uria handi mundu agethaga kiria handi agethe mugunda uria handi sio mimi nilimfunga ni yeye alijifunga ni watho wa muohire ni yeye alijifunga na ndamwendete biu ta muthuri wakwa riu thaici no urakiruta wira waku no ndiraruta na ciana irathoma no irathoma tona twarikia thukuru na turugamite ndugagikena muno oi gikeno gitahana gikeno Mr. Ngugi gikeno gitahana gikeno no wende mundu ungi ungikwenda thaici Reke njuge kaba wendo wa Ngai riu Mr. Ngugi Jabe ndigane na ndeto icio kaba wendo wa Ngai nimepitia makubwa na ni ngurie ta Viona nimepitia Viona na nimekusalimia ukiwa mahali yuko pamoja na brother yako Julia atiriri tukirikiria ri ugira te especially ringi mundu rakwirorera tha ici na aragira kiko ki very violent na ringetagira maundu mothe ungitara andu atatutare ni no nyende kumutara mutumia wonire muthuri ucio waku kwari na arume aingi thiini wa thi kendimete thiini wa thi to Kenya to no akurumbukite agathie guku kana guku ukiheo muthuri ucio waku ni Ngai na watigite aingi muthuri waheirwo mutumia ucio waku ni Ngai na watigite aingi ta makaranagiria ni andu aitu ta makaranagiria indukae gukakinya mwana wene ta haha nginyite no aigua ura kuria hitukeire no aigua ura ndesekete no aigua twana twakora twari tunini no ona haria Ngai atukinyitie ndingienda kuigua kana ndecirie no ukorwo ugiikia muturire waku ugwatini tondu nowadays athuri ni mareita na matireita ni kindu kingi Mr. Ngugi twaria oma mutumia ari kuru hari oruha maita 10 kwe muthuri mutumia ni kindu kiuru ungitua gwikira roho wa ungoma thiini waku ko wi kindu kiuru kia biu na no haraganie muci waku na muthenya umwe mutumia tamakagia na wendo wa muthuri guo tamakawahitia kana hitia ikaraga thimu karaniria tamakarukwaraniria ni kindu kibata nyitaga muthuri waku ta muthuri nyitaga mutumia waku ta muthuri mukaheo twana tamakaturereni naona wahitia ri geragia kwenyia gutire kindu kibata Mr. Ngugi na ngukwira uguo ta wi muthuri sore ni kindu kibata sole ni kindu kibata maica-ini maku na ni kindu kingirimira wendo ria biu we Mr. Ngugi ni wira mutumia aku sore Kare ni uraria ciuria ni wira mutumia ni mwiraga ni mwiraga we mbere ya Ngai ni mwiraga sore na uhiki ugathie na mbere na tamakahitia ona ni uhitagia iguaga to ni mundu na mundu no nginya muhita tuhitania kamhoti me mwendane ka mwage kwendana no nginya muri kongorania mathana make ndo kemwe matia gwikatia matia gukongorania kugo kaba ngwataniro ya kuiguana Thank you. Riu kwina mundu ringi uraturira no ende kwani hamwe nawe na kwina mundu ringi ungenda gu support ya kuongerera stoko. Amen. Kana ringi mundu ungenda kurugama nawe, mundu ungenda guikiria kindu, mundu ungenda gu support nigetha ote wa guthie na mbere. Agiukinyira kwetukira na mbere ku. Ungihinyitugira na namba 0719 892 673 0719 892 673
Nitwakena muno tondu wa gwitikira ukakwaranĩria hamwe na ithui na ni watushira undu ati andu ni mabati gukorwo makiendana na kwaranĩria na tuiga wanogio ni mundu muherwo thathi tiga guthii to that extent uguo na tondu riu kwa muhiano ri muthuri uyu ri werire athiaga nja ri ndwamuragia na ndwamugerire ngero we ona ni go suspect ona ndiuni takiangiuga tondu ndu go suspect na gwiciria nake neka kikiguo sometimes arume ona ithui ni tugeragia muno ndike tuko twina andu riu thiku ici ni maranagiria makaiguana na makota gukumoga bagithii na mbere you can imagine ati ugwitwara njera ni tondu maundu tubati ukorwo ina njera wathukia muture wa mundu uri you can imagine roda maundu maria agereire angigefundithia kwambirio turo hindi ingi nake Ngai akoni amuteithĩtie neti self esteem ne hotire gwake na akoni ndete Ngai ati ndenyararire ndemenire na ndonio turo wake tawakinya muthia Ngai akurathime muno roda na Ngai akuhe favor na Ngai ari na mubango waku ni tondu na ikuhe mwana uyu riria menyete no wa gusave na ni amenyete ni muraika na ni amenyete ni kuno ria Ngai agwikire maundu macio me mothe ritwa ria Ngai rirogoco thank you so much also kigatho cia manya muno turatwiga kaida kaingi tu support rodo nake eko Ngai ni wahutio no kana ni kwenda kumurathima ni kwenda kumwariria no koringi uragera kaundu takau uguo mwaririe koringi ni usafaga ro self esteem ringi we onaga ringi ta hena kindu kimwe takoragwo nakio ringi ni wenyanaraga ari na roda ena wega muingi muno wa Ngai thiini wake na ni guguteithiriria hote kwinjiria rise once again na maundu mothe makorwo me mega twagucokeria ngatho cia manya mutondu wa wendo waku nwega tukurikania ati Promito mario kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, Tarina Africa Properties Limited nedia brought igothi bururi-ini marakoreria brought kundu gwitagwo Matuki Vandini. Brought ni cia muigana wa 50 by 100 kundu kwina mai, kundu kwina thitima, kundu kwina barabara na kundu wikarite wega. Aikono wende ukorwo kigia kundu taku gwitikira kwina CEO at Tarina Africa Mr Simon 0713 64 22 21. Angikorwo ringi no wikari uguo hau uguo na wone ringi ni ukubatara ndurabatara kuona 200 ma 50 to riu Tarina Africa marendagia broti 300 no tondu wa Easter offer riu maracendia ciringi 250. Nitane hamwe nao na wanina CEO nigetha maundu maku mako makigacira tukamucokerie ngatho cia manya mutondu wa gukorwo twikinya 250,000 subscribers tukamucokerie ngatho cia manya mutondu wa wendo ona kuria Facebook gwakara James official no tukurite twi 140 followers TikTok we almost 100 tukamucokerie ngatho cia manya mutondu wa wendo wanyu Ngai amurathime na mwike wega ni tondu wa guthi na mbe mukirugama hamwe na ithui thina wega tigwo na wega itigire ndu makonana ni jitongo wa Karaja MC mumbu wa mbale ya marigo ni wega.